Haleluya. Kristo ni nero, nisiana na dwagima na atoria gosheto na kumetio, osio tuhete mweke waku wana narigi. Nigeza tugayane, mugate wa muoyo kuma mariko inima Jehova. Mugate wago tumatuedegai, na tumumenye, na tutuwala nenake. Turatu alivya reshiria, reakura adhimu. Jakubu, onemuni niku kila Esau, ni anugaga kila adhimu. Shiana sha Israeli, ikiuma Misiri, igithie bururi wa kiraniro. Ona mataki nyete, dho shiao ne shiageaga na hahu, shiabona na shiaigua ulea Mwathani amatwarite. Ona angikorwo ene, mationaga, tamari arathime, ona angikorwo ene, nimang'ung'uaga, ona angikorwo ene, nimanegenaga. Gai, akiuga ni amarathimite. Kimera ni amarathimite. Ogwo niwo Ngai augire. Baraki muthamaki agitumana kwe Balamu na indo nigetha andu aya moke marumwo. Tarekei tuthome uria Ngai augire. Ibuku ria Ndari 22 kamuhari ga 12. No Ngai akira Balamu atiri ndugathie nao. Dukarumi adu acio tondu ni adu arathime. No riri ni adu arathime. Acio mathiaga kurumwo. Reke itohoe. Ngai mwene na mwene otuge. Tuge turathime na otwariri. Ati kiugo gaku kigie na handu ngoro-ini citu. Tugie na hinya mweru na itanya rieru na kioneki kieru. Tukimenyaga turi arathime niwe. Ni undu wake Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. No korona omeraga Musa, tutirega kuria nyama, no mari arathime. Ni mari rikanaga, mirege, na kitungu saumu, ilia monaga kuria Misiri, no mari o arathime. Monaga ta maudhiriro ni mai, no mari arathime. Todo irato shiao, onaguo itiathiraga. Mari adu arathime, dhogora kwa kirathimo kiaori, ne wakirite indo iria cia goro Balamu areheirwo ni Baraki nigetha ahote kuruma ciana cia Isiraeli. Ahoya kirira kwi Jehova. Jehova amwirire maundu matatu mathingatanite. Undu wa mbere, ndugathie nao, ndukaume haha, utume rugendo uthie ukarumie andu acio to uguo. Ati hari ori, ona ndugetikire kwaria kirumi kuri andu acio tondu ni andu arathime. Uhoro ucio ni wa magegania na ni wa bata na ni wa goro. Ndirenda gukwira kiroko kia umuthi, ona angikorwo ndureigua ta wi murathime, tamenya wi murathime. Ona angikorwo urona ta wi muthini, wi murathime. Ona angikorwo urona ta uhinyiririo, wi murathime. Ona angikorwo no uranyua dawa, uri o murathime. Ona ugiciria uhoro wa mucii waku, uri o murathime. Balamu akirwo ndukaume haha uthie. Kiria thu ciaku iragwiciriria ni kihinge gitambiriirie, ni guthata githatite, gikahuka, gikahuna. Stillbirth. Gutire kerumi kirambiririo ati nigetha gigukinyire o hau kiri ni kihunu. Uhoro ucio ni muthiru. Ikara ukimenyaga Ngai we mwene ni akananitie guthugunda kirumi kwambiririe. To uguo wiki akimwira undu wa keri, ndukarume andu acio. Wetha wi haha, ndukamarume. Ndugaikie kirumi ta njuguma, abana. Kirumi kiuri ndugetikire kuhutania nakio. Ndukamarume. Tondu wa riri ni andu arathime. Nimanegenaga, mationaga uguo, no mari arathime. No korwo nimaririkanaga maundu mangi, no mari arathime. Ona ni njukite gukwira atiriri, o hau uri, oguo hana,
Ogu otalie we muradhime. Ogedhie na magoro kana ogetwara gari. Okirima kana okirorado awira makirima. Ogekama kana wetereire gukamiro. Maundu ine macio memothe ri. Wetha we biashara kana we mundu mwandike. Wetha we muhiku kana nduri muhiku. Wetha we ciana kana nduri we murathime. No horoga kinya hau kare kero. Full stop. Gai akira bala. Adu acio ona mari anini. Adu acio ona mari weruini. Adu acio ona matakinyete ni arathime. No koro hari ore tiho ngienda. No we murathime. Na hari ongienda hari Mwathani arenda gugukinyia ni egugukinyia. Ikara wirigirire Ngai. Ikara umutanyite. Ikara wina kirigiriro kiu. Ati ndi murathime ona ndahunyuka ndi murathime. Ona ndaga guthoma ndi murathime. Ona ndatherema ndi murathime. Mahiu makwa maingiha ndi murathime. Ndaga ndi murathime. Tondu kirathimo gitiratwarana na mahinda na haria ndi. Kirathimo kiratwarana na uge wa Ngai. Na niwe mugi ndi murathime. Ndugikare ukimenyaga wi murathime oguo tarie. Tho ciaku cia gwiciria uru ndukamake. Ndukamakio ni uria mararia ciaku ona gikuu gia tene no kiaugire juko ni migathi ya itonga. Koguo kiaririrwo iganira. Ni kirathimo ni mutarariko wa kirathimo wikirite andu acio hahu ati ona utakinyite ni mahahukite. Ona tareciria kugerera kwao mena hahu. Ikara wirigirire Ngai ucio. Ucio urathimanaga na agatuuria na ndathiragwo ni hinya na uria ugite ni muthiru. We murathime full stop karekiro. Ngai mwenetha na mwenye utugi. Ikara ugituririkanagia ati turi arathime. O haria turi, o maria turagerera, o kundu-ini kuria turona ta tuhinyiririo. Maundu-ini me mothe ikara ugituririkanagia turi arathime. Iwo ihoya ria wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu nĩ kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene tha iria nyingĩ arotũratũranĩte hamwe na inyuĩ na mũmenyereire. Ngai ũcio mwene ũtugi na ũtana arotũra mũtanaheire na acoketie mahoya manyu. Ngai ũcio mwene irathimo ciothe arotũra mũrathimĩte inyuĩ hamwe na arĩa mwendanĩte nao. Rĩu nĩngĩ nginya tene ona tene. Amen. Wĩ mũrathime o ũguo tariĩ. Ĩni.